Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
kwĩciria tondũ ndũngĩhithĩka na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo wĩinamũre ngoro ĩno Yetereire inya wa iguru
Jehova twehonokie.
kitu kingine haufananishwi na kitu kingine. Jioni ya leo tunakuinua Mungu wetu. Niwega kigogona githeru, niwega kigogona kia matu-ini. Gutire kindu ona kimwe baba tungikuhanania nakio muthenya wa umuthi. Tutingikuhanania ona ki ithe witu wa matu-ini. Ndungihananika na indo iria ciumbitwo na moko mwathani. Ndungihananika na indo iria irungu rwa mai muthamaki. Ndungihananika na indo cia riumba muthamaki. Ndungihananika na indo cia cuma muthamaki. Ndungihananika na indo cia miti muthamaki. Ndungihananika na kindu o giothe muriithi mwega. Nikio turaiga ithuothe twi hamwe muthinjiri mwega ati ndungihananika na kindu ona kiithe witu wa matu-ini. Wewe Ngai uria uturaga tene na tene, urarambiriirie iguru na rambiriria thi muthamaki. Nduri kindu ungihananio nakio muthamaki wa Israeli, na nikio twi mbere-ini yaku muthenya wa umuthi tugigucokeria ngatho, tugikwambararia, tugigutia, tugigukumia mwathani ni tondu ihinda riu watuhe muthamaki wa muoyo, tugie na ihinda ria kuhuroka muthamaki wa Israeli, na ni gwakinya hindi ingi kigongona kia matu-ini ni tondu uria watwikire wega ugituonia kuhoya muriithi mwega, watuonia kuhoya baba itu Jehova Ngai, watumiriria wega-ini muingi muthamaki wa Israeli, utuonetie kuhoya muthamaki wa muoyo, ugatuonia kuhoya mahoya ma rucini muthamaki, na riu ni twakinya kuhoya mahoya ma hwaini muthamaki, twage kuhoya korwo hamwe na ithuĩ muthamaki wa Israeli, mahoya-ini ma hwaini kigongona kia matu-ini, utherie ngoro citu, utherie maroho maitu, utherie mĩĩrĩ itu mwathani, twitikirike maitho-ini maku muthamaki wa thamaki, nigetha ithe witu wa matu-ini ihoya riothe ukihoya uria hwaini mwathani. Jehova Ngai ithe witu wa matu-ini andu magithie kuhuruka, mahuruke mena wega waku na kiugo giaku muthamaki, ni twagikwambararia muthamaki, ni twagigutia Mũrungu wa Israeli, ni twakunenehia muno kigongona kia riri, ni twakwenyihiria muno baba, wewe iuritwo ni uhoti muingi kigongona kia matu-ini, twatia ritwa riaku mwathani, ona niguitikira tukinye mathaa ma hwaini Ngai, twenja-ini ciaku na twi wega-ini waku mwathani, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo turaguthathaia muno muthamaki wa muoyo, tukiugaga we mwega Ngai ithe witu wa matu-ini, tukiugaga we mwihokeku kigongona kia matu-ini, tukiugaga we mwega ithe witu wa matu-ini, tondu we niwe baba witu Jehova Ngai, unyitite maundu mothe na guoko mwathani, iguru ria mothe muthamaki wa Israeli, tugagucokeria ngatho baba witu Jehova, ni kurithia maroho maitu na meciria maitu na mĩĩrĩ itu Ngai, na gukamakinyia hindi ingi nyumba-ini yaku Ngai wa Israeli, awa muthingu Jehova Ngai tukihoya ni undu wa ndungata yaku mwathani, Bishop muthamaki wa matu-ini John Githire mwathani, ni wega ni tondu wake kigongona kia matu-ini, awa muthingu Jehova Ngai wa aria mari muoyo, mwike maundu mega na motugi muthamaki wa thamaki, agiuka guthie na mbere baba na mahoya ma mahwaini mwathani, ngoro citu no kuigua iraigua inamito mingi Ngai, ciatereire kuigua kuma kuri we muthamaki wa muoyo, nigetha baba witu Jehova Ngai mahoya ma matuoye, matukue nginya matukinyie itanda-ini muthamaki, o haria hari na kihuruko muthamaki wa muoyo, haria kwariria maroho maitu no kwariria meciria maitu mwathani, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, nikio twagiguthathaia muno muthamaki wa muoyo, nikio twakwambararia muno muthamaki wa riri, tukiugaga baba witu Jehova Ngai na undu wa rwimbo mwathani, ati metha ni njara ya mugate wa muoyo, aba muthingu ithe witu wa matu-ini Jehova Ngai ithe witu wa matu-ini, no rio kurigwo ni hitho ya roho waku mutheru, ekurikia kuinuka hutie muriithi, ni twagigucokeria ngatho, twahoya kiambiriria mahoya-ini ma mwathani, twahoya kirikiro mahoya-ini ma mwathani, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, twakwambararia muno mwathani, twagutia muno mwathani, o mundu atumure kanua gake, athaithanirire mahoya ma mahwaini, o mundu ere Ngai undu, amwire gutire na ritwa ringi rikirite ritwa riri, amwire baba twi mbere-ini yaku muthenya wa umuthi, tukiririria kuigua kuma na kuri we, o mundu ni atumure kanua gake, nigetha acokerie Ngai ngatho, o mundu ni atumure kanua gake, ni undu wa rwega rwa muthenya wa umuthi, ruria tukuihurirwo muthenya uyu wa kana, kugituka kana hindi no kwi hwaini, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ni twagutia na ni twagukumia na ni twakwambararia, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kiungano-ini giki atheru mongana,
metha nĩ njare ya mũgate wa muoyo, roho nĩwe mũgai warigwo nĩ hitho, ũkũinũka ũthiĩ na nduona gĩthima, yaete mũgate ngahingũka maitho, torĩa rĩire arutwo maginya emau, arĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate magĩmũmenya, mũgate ngahingũka maitho, torĩa rĩire arutwo maginya emau, arĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate
Oh my God. Oh my God, my Father. You are worthy, Jehovah. Niwagereire gutiona kwa marario. Niwagereire munene wane. Niwagereire kugoco na gutugiria. Twagutia twakwa mararia. Twagutia twakunenehia. Twagutia twakugoca. Twagutugiria muthinjiri urira. Twaigane wagereire kuna kwa marario. Niwagereire kugoco na gutugiria. Ramashakaya tarabobozaya. Rimazaka maganda rabobozia. My God and my Father. Niwagereire mwathi wakwa. Niwagereire kugoco na gutugiria. Niwagereire kugoco na kwa marario. Niwagereire kugoco na kunenehia. Ritwa rĩaku rĩroambarara. Ritwa rĩaku rĩroneneha. Ritwa rĩaku rĩrotugira. Ritwa rĩaku rĩrogocwo. Ritwa rĩaku rĩroneneha. Kĩgongona kĩa mana kĩa ũtheru. Twaigane wagĩrĩire kwambarario. Twaigane wagĩrĩire kũnenehio. Twaigane wagĩrĩire kũgocwo. Twaigane wagĩrĩire kwambarario. Wĩ Ngai wa gwĩtigĩrwo na kwambarario. Wĩ Ngai kĩhoti mũtũra muoyo. Wĩ Ngai mwene hinya. Wĩ Ngai wĩkaga. Wĩ Ngai mũgarũri. Wĩ Ngai mũcenjia. Wĩ Ngai mũhingia wa ciĩranĩro. Rabashakabaganda. Rimayantarabazaya. Rimashakayantarabazia. Horababazikabaganda. Rimashakabaganda. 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 Wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe ni Mungu mwenye uwezo. Wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Wewe ni Mungu mwenye ushindi. Niwagereire mwathi wako. Niwagereire kwambarario. Niwagereire kugocwo. Niwagereire gutio. Niwagereire kwambarario. Niwagereire gutio. Ritwa rĩaku rĩroambarara. Ritwa rĩaku rĩroneneha. Mwathani mũhonokia wa ngoro itũ. Twoiga ũtukũ wa ũmũthĩ.
wagĩrĩire Jehova gũtĩo na kwambarario, nĩ wagĩrĩire Jehova gũtĩo na gũtũgĩrio, nĩ wagĩrĩire Aba Father, nĩ wagĩrĩire mwene hinya, nĩ wagĩrĩire mwene ũtugi, nĩ wagĩrĩire mwene riri, nĩ wagĩrĩire mwene ũhoti, nĩ wagĩrĩire Ngai mũcenjia, Ngai mũgarũrire, twaigoro tĩo na rwambarara, twaigoro tũgĩra ũtukũ wa mũthenya ũmũthĩ, twokĩrĩra magongona makĩo mothe mangĩambarario marĩ kinyume, nĩmo twang'aũrania, nĩmo twaharagania, nĩmo twamagĩra kĩene. Tunatangaza ufalme wako Jehova, uthamaki wako Ngai, nĩguo twaũtangatha, nĩguo twawaria, nĩguo twadeclare, nĩguo twatangatha ũtukũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rima shakabaganda, Rima shakabaganda, Rima shakabaganda, Rima shakabaganda. My God and my Father, you are worthy, you are worthy, you are worthy Jehovah. Ni wagĩrĩire gũtĩo, ni wagĩrĩire kwambarario, ni wagĩrĩire kũnenehio, ni wagĩrĩire kũgocwo, ni wagĩrĩire gũtũgĩrio, ni wagĩrĩire kũnenehio. Kĩgongona kĩama, kĩgongona gĩtheru, twaiga ũtukũ wa ũmũthĩ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rima shakabaganda, Rima shakabaganda. Shakayantara babazia, Rima zakayantara babazika, Rima yantara babazia. My God and my Father, you are worthy Jehovah, you are worthy, O my Master. You are worthy, King of Kings. You are worthy, El Shaddai. You are worthy, Jehovah Rapha. You are worthy, you are worthy. Toigane wagĩrĩire Mwathani, toigane wagĩrĩire kĩgongona kĩama, toigane wagĩrĩire kĩgongona gĩtheru, toigane wagĩrĩire kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ hinya. Ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, our desire and our prayer, Jehovah, oh, nitukujue tena, nitukufahamu zaidi. Rima shakayantara bozaya. Mwambie Bwana nataka nikujue, mwambie Bwana nataka nikufahamu, mwambie Bwana nataka nikuelewe, mwambie Bwana ni tamaa na shauku la moyo wangu jioni hii ya leo. Ninatamani nikujue, ninatamani nikuelewe, ninatamani nikufahamu katika jina la Yesu Kristo. Rama shakayantarabo, Rima yantarababazika, Ribu yantaramamazaya. My God and my Father, my God and my Father, it's my desire, it is my prayer. Oh, Rama shakabaganda, Rama shakabaganda, Rima yantarababazia, Rima yantarababazoya. My Father, nataka nikujue, nataka nikuelewe, nataka nikufahamu. Oh, Rama shakayanta, Rima yantarababazia. Oh my God, nataka nikujue Baba yangu na Mungu wangu, natamani nikuelewe, natamani nikuelewe, natamani nikuelewe, natamani nikuelewe, natamani nikuelewe. In the mighty name of Jesus Christ. Oh, moyo wangu watamani, oh, moyo wangu watamani kukujua, mawazo yangu yanatamani kuelewa Bwana wa mabwana. In the mighty name
Jesus. Riba shaka baganda, riba shaka baganda, riba shaka baganda. Nataka nikujua, nataka nikuelewa, nataka fahamu katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana usiku wa leo, moyo wangu watamani nikujue na nikuelewe. Ninatamani Mungu wangu, ninatamani Baba yangu nikuelewe na nikufahamu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Rima shaka yantara babazaya, rima yantara babazikara baganda, oraba shaka yanta, riba shaka yantara babazia. My God and my Father, nataka nikujue, nataka nikufahamu. Nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue, nataka nikujue. Nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue, nikujue. Nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue, nataka nikujue. Nikufahamu Bwana, wangu watamani, nataka nikujue, nataka nikujue. Nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue, nataka nikujue. Nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue, nataka. Mwambie hivyo, mwambie hivyo, ninatamani nikujue. Mwambie ninatamani nikufahamu siku wa leo. Baba yangu, ninatamani
Bwana wa mabwana, nikujue zaidi ya vile ninavyokuelewa. Mwambie usiku wa leo Jehova, unapozuru wengine naomba usinipite. Unapotembelea wengine naomba usinipite. Unapokumbuka wengine naomba usinipite. Mwambie unapobadilisha hali za wengine, Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba usinipite katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba usinipite Jehova, ninaomba usinipite Mungu wangu, ninaomba usinipite Abba Father, katika jina la Yesu Kristo. Unapowabadilishia wengine hali, unapobadilisha shuhuda za wengine, unapobadilisha hali za wengine, Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba usinipite, ninaomba usinipite, ninaomba usinipite katika jina la Yesu Kristo. Rabashaka yantara babazaya. Baba yangu na Mungu wangu, wewe ni Mungu mwema na mwaminifu. Wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu mwenye mamlaka, wewe ni Mungu mwenye ushindi, wewe ni Mungu unayetupenda, wewe ni Mungu unayetujali, wewe ni Mungu unayetufahamu vyema, katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe na utukuke Baba yangu, uinuliwe na uabudiwe Jehova Jire, katika jina la Yesu Kristo. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. siwezi bila wewe, Oh, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. oh, nishike mkono Bwana, Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. siwezi bila wewe, Siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. tembea nami Bwana,
tuiganite we Ngai kigongona kiama ona tha ciaku nĩ itukinyereire we Mũrungu mwega ndahoya gutherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe njohera mawĩhia na mawaganu makwa Mwathani ũthambie there nĩgetha njĩtĩkĩrĩke wega-inĩ waku na ũtugi-inĩ waku kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici na ngombo cia wĩra waku ngĩhera mawĩhia na mawaganu mao mũthamaki wa thamaki tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ kiugo gĩaku Ngai kĩgongona kĩama nĩ twĩrĩgĩrĩire gĩtũtongorie thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma twahoya ũtheri na ũrĩithio waku Mwathani nĩgetha Jesu kĩgongona kĩama tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa othe tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kũrĩ tũnyitanĩire nao marĩ mwena-inĩ wa online Jehova athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao ndaria wĩhokeku waku igũrũ rĩao arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa tũnyitanĩire nao kĩgongona-inĩ kĩa Njatha-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ othe wega wa Ngai reke tũigane kiugo kĩa Ngai reke gĩtũigane ũtugi wa Ngai reke tũigane na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho amen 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 andũ arĩa mena kũrĩa ũguo kũraihu nĩ makuhĩrĩrie nĩgetha moke tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe na moke tũkorwo tũkĩnyitanĩra ũndũ ũmwe na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nyita mũndũ guoko mwĩre karibu sana ũmũtware harĩa agĩrĩirwo nĩ gũikara Jesu nĩ ngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa ũhoro wa mehia nĩ wanĩrĩire mũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra we Jesu wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ ingĩtũũra muoyo ona kana ngue no ndĩrĩkwendaga na ndigatiga gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra Jesu wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ Nijo nĩ ngwĩhoria nĩ mũkũthĩ no Jesu angĩũka nĩ ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga haleluya niĩ ndambĩrĩria rwĩmbo rũngĩ na inyuĩ mwagarũra Mwathani arogocwo na ithia ciumanĩte thutha atĩa tero cio mũriganĩtie nĩ itukanagio ũkĩigua ta ũrogora hanini ũgatukania na rũkarĩ Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana Paulo imereirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩtugo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke a ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani gĩcũkio-inĩ nĩ gĩtina kĩmwe amatarire akĩmathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa Ngai amaheire rĩgaro mana akĩmahe gĩthima matuĩke njamba
cimeyanano magicoka magiũkĩra acio matiakenire Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri mĩrongo ĩrĩ na ithatũ na ithuĩ tũrĩa atuĩre kũmakĩra nĩtũwe toro wa mwĩtwa na arĩa magatũma cambio nĩ andũ mombire Ngai cimeyanano magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri mĩrongo ĩrĩ na ithatũ na ithuĩ tũrĩa atuĩre kũmakĩra nĩtũwe tũra wa mwĩtwa na arĩa magatũma cambio nĩ andũ mombire Ngai cimeyanano akĩruga iruga mamĩgoce acio matiakenirie Jehova ngiri mĩrongo ĩrĩ na ithatũ na ithuĩ tũrĩa atuĩre kũmakĩra nĩtũwe tũra wa mwĩtwa arĩa magatũma cambio nĩ andũ amen. Tero ũcio mũriganĩtie ndũgacambithie Ngai tondũ ndũkoherwo. Ta mwĩre na hinya no mũkũrĩre maitho ũiganĩtie wĩtĩkio ndũgacambithie Ngai tondũ ndũkoherwo. No tige itherũ na Ngai, no tige ũrimũ kĩgongona-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kũhũthĩra roho mũtheru wa Ngai. Mwĩre ndũgacambithie Ngai, ndũgaconorithie Jehova tondũ ti ihinda rĩa gũconorithia Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kumenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ na irekanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩrĩire na theru tiga ithirito na aremi matuinĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo nĩmaregire kĩrathimo mwĩgunye wao no kĩrumi wĩmenyere ndũgakorwo nĩkuga ugaga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu Jesũ nĩamataire nĩ ũtheru wona waga kwĩmenyerera roho mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ nacio nĩ igatwarwo na kĩgu nĩũndũ wa kwenda gwĩtongoria roho nĩ mũira wa ngarairia ciendete Mwathani na maitarĩ nganja na wĩtigĩri gĩregereire kĩrathimo Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa metereire mategũthethũka ngoro ciũire wĩhokeku no kirĩrĩria wa mathĩna wona waga kwĩmenyerera
twarwo na kĩguũ nĩ ũndũ wa kwenda gwĩtongoria irati rĩa maya gwĩthima nĩ ngoro yaku ona waga kwĩrigwo wĩthime ũmenye kana nĩguo kamũtheru agũtaraga mwathani mũgathĩrĩria arĩa metereire mategũthethũka wona waga kwĩmenyerera nacio nĩ igatwarwo na kĩguũ iratiria maya gwĩthima wĩthime ũmenye kana nĩguo na mũtheru agũtaraga ratiria maya gwĩthima nĩ ngara yaku ona waga kwĩrigwo wĩthime ũmenye kana nĩguo no mũtheru agũtaraga kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru tigai thirĩtũ na aremi matwĩtĩkĩre no ciao nĩ cia ruo nĩ maregire kĩrathimo mwĩhunje wao no kĩrumi tigai thirĩtũ na aremi matwĩtĩkĩre no ciao nĩ cia ruo ĩrĩgĩrĩire kĩrathimo roho nĩ mũira wa karairia ciendete Mwathani na maitarĩ nganja na wĩtigĩri na wathĩki ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo roho mũtheru atonya ngara nĩguo tũinũke mũciri mũgĩtũka haleluya kei tũikare thĩ tũhumbũrie thĩinĩ wa ibuku ritũ rĩa kũguũrĩrio ira wĩranganĩro ũraingĩhire ũratũkĩra tũtinakorwo twĩ hamwe na inyuĩ na rũciinĩ tũtinakorwo twĩ hamwe na inyuĩ no maũndũ mothe mwene wĩra nĩwe ũbangaga na tondũ no mĩhang'o ya ũtungata ũyũ na wĩra ũyũ Ngai atũhete ũguo hatirĩ handũ tũkoretwo tũkĩruth no kũgoca Ngai na kwambararia Ngai mũno na kũnenehia Ngai mũno maũndũ-inĩ mothe Mwathani arogocwo kanitha nĩ twageithĩria andũ arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa online arĩa marĩ mabũrũri ma nanja mabũrũri matiganĩte na tũramũgeithia twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njetha-inĩ na tũkamwĩra nĩ tũmwendete mũno andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook na andũ arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte arĩa marĩ a Theophilus na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na marĩ mwena-inĩ wa online Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona thĩinĩ Ngai amũrathime na amwĩke wega ta ngeithĩria mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre nĩ wageithio nĩ mwĩre tiga nganja nĩ wageithio nĩ ũrĩa wĩ harĩa Bwana asifiwe sana ila usimũriganĩtie wageithio nĩ ũrĩa wĩ harĩa Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani nĩ mũthiĩte wega na nĩ mwĩrutanĩirie mũno ũguo nĩ nyonete hinya wa Ngai
ona kũgĩa na mahoya hakoneka andũ erĩ atatũ nĩ kĩama kĩa Ngai, ona gũtiga maũndũ maku macio ũtigĩte nĩgetha ũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya, nĩ ũndũ mũritũ mũno na nĩ ũndũ ũbatiĩ kũhererwo ngerenwa, na irĩhi rĩaku rĩ guoko-inĩ kwa Jehova. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩngenagio nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka, na Ngai witũ nĩ Ngai na nĩ Ngai mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthomete ũhoro wa andũ metagwo Abadoni, Apolioni, na maandĩko magatwĩra atĩ andũ acio nĩ aninani. Nĩngwĩciragia ũhoro wa mũndũ ũrĩa wendaga kũnũha wĩra wa Ngai. Nĩngwĩciragia ũhoro wa mũndũ ũrĩa wendaga kũnũha atumia aya a Ngai. Ngeciria ũhoro wa mũndũ ũrĩa wendaga kũnũha athuri aya a Ngai. Ngeciria mũndũ ũrĩa wendaga kũnũha anake aya a Ngai na airĩtu a Ngai ona ciana cia Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndeciria ndona nĩ ũhoro ũkoragwo wĩhithĩte mũno, na roho wa ũninani wambagĩrĩria gũgũthekia. Bwana asifiwe sana. Na ũkambĩrĩria gũkwarĩria wega. Rũcinĩ nĩ mũgũthomagĩrwo nĩ Pastor Dan ũhoro wa Jeremia, ũhoro wa mũmbi wa nyũngũ. Na ndeciria nĩgetha nyũngũ ĩno yagĩre na ĩthakare, no nginya mũruti wa wĩra thĩinĩ wa kĩganda-inĩ kĩu kĩa nyũngũ akorwo serious. Bwana asifiwe sana. Na roho wa kĩũnũhu ũngĩingĩra tĩri-inĩ kana rĩũmba-inĩ, mũmbi nyũngũ atekũmenya, agĩkamenya nĩ aikaraga. Bwana asifiwe sana. No kũrora aroraga nyũngũ akarigwo, nyũngũ ĩno yahĩa-rĩ, ndĩnoima rangi ta ũrĩa iria cia mbere iroimire. Nĩgũkagĩra roho mũru wa kũnina andũ kĩroho, na nĩgũkagĩra roho mũru wa gũkũraga ngoro. Bwana asifiwe sana. Nĩ tĩri ũkoragwo ũgĩthũkio na nĩ tĩri ũkoragwo ũkĩhurunjwo. No nĩngwĩraga Ngai atũcenjie mũmbĩre ũrĩa tũmbĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩngwĩciragia ũhoro wa mũndũ wa Ngai wetagwo Esteri, tondũ Esteri ndĩmũtuaga mũndũ wa Ngai na arĩ mũtumia mũthamaki. Esteri-rĩ, ndagĩire na nganja mbere ya mũthamaki, ona ndagĩire na ruo agĩcokanĩrĩria airĩtu a rika rĩake mathiĩ makahoere Ayahudi. No nĩ harĩ ũndũ mwekire, no amanyitithanĩrie akĩmera rekei tũthaithane nĩgetha ndathiĩ mbere ya mũthamaki njĩtĩkĩrĩke. Bwana asifiwe sana. Na ngeciria ũhoro wa ngwatanĩro ĩrĩa yagĩire ho gatagatĩ-inĩ ka mũndũ gwĩtwo Esteri na mũndũ gwĩtwo Moridekai, gap ĩyo nĩ nene mũno. Gap ĩyo nĩ nene mũno. Woshimeni na mũtumia wa mũthamaki. No tondũ rĩũmba nĩ rĩmwe rĩa roho, no nginya makorwo makĩiganĩra kĩratũ-inĩ kĩmwe. Mwathani arogocwo mũno. Gap rĩngĩ nĩ ĩgĩaga ĩkanenehio nĩ andũ kana ĩkanyihio nĩ andũ. Ndeciria ũhoro wa tĩri gũthũkio na ũhoro wa rĩũmba gũthũkio, nyũngũ ndĩngĩkorwo ĩ njega. No ũgerie kũmbwo na mũmbĩre ũngĩ, no ndũngĩũmbĩka, tondũ nawe ndũkoragwo ũtuĩte matua mega ma kũmbwo wega nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndeciria he tũmĩrigo ndona haha. Bwana asifiwe sana. Reke njoe tũtũ tũmaĩ. Maĩ maya ingĩtua kũhe Pastor Lucy, ndĩna wendo wa kũmũhe. Ke maĩ maya Pastor Lucy. Kana nĩngũkũnengereria. Nĩngũkũnengereria. About hani?
niko kunegereria. Bwana asifiwe sana. Kema ima ya George. Abaweterere. Bwana asifiwe sana. Ekuiguite mugambo uriku? Ekuiguite mugambo uriku? Mwathani arogocwo. Ekuiguite mugambo kwanja Pastor Lucy okire ihenya to ne mamuhunjia. Mwathani arogocwo. George nake okire ihenya tondu ni mabisho. Bwana asifiwe sana. Kema ima ya Tirisa. Eteterera hani niko kunegereria niko kunegera. Bwana asifiwe sana. No wina authority ya mai maya. Bwana asifiwe sana. No wina authority ya mai maya. Githitini ndina authority ya mai maya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ingimaneana na nganja. Ingimaneana na kunyitia. Ingimaneana na jika kana njiriri niguo tucietaga. Bwana asifiwe sana. Ona haria megukinyirira Pastor Lucy kana makinyirire George kana makinyirire Teresa mekumukinyira na ngorojo. Bwana asifiwe sana. Ndi kana ni wakorire aciari macumikagia ciana irio agagucumikia biu meranaga kewale gageka atia. Mwathani arogocwo. Kwanja urokorwo ringi wari wagaciaire werago wagaciaire nduke hau hathiaga atia wagaciaire nyita na warega geka atia. Ni ukwihariirie kwamukira. Saitani ni arathaka na meciria ma andu a Ngai na ndari kindu ona ki moko-ini make angiteithia andu a Ngai nakio. Tiga nganja na kuri urathie. Kema ima ya Pastor Lucy no tigirire riu no amanyita. Bwana asifiwe sana. Uyu aroka na hinya no arunde muhunjia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Wira-ini wa Ngai ndirenda kuga atiriri kirio girite kuo giguoko-ini kwa Ngai no nganja ciaku nicio iragiria unyite kiria wiririirie. Guthangania guku nikuo kwari na mundu wetagwo Petro. Mwathani arogocwo. Nikuo kwari na mundu wetagwo Petro. Kirio girite kigongona-ini hwa-ini wa umuthi ke utigirire ni weka atia. Utigirire ni weka atia. Utigirire ni wamukira. Bwana asifiwe sana. Na kirio kwamukira kigongona-ini kia Ngai gutira makania uria daimono ibangite na wiriumba-ini ririku nigigucenjia muturire waku. Daimono ikiendaga na itekwenda. Ngai nierekereirie kirio girite no ndurataukwo tondu wina nganja. Ngai nierekereirie kirio girite tondu nduri na maitho ma kuona. Urona tari ithako andu mena? Urona tari o urimu andu mena? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Urona tari wira uragire. Urona tari wira turagire. Twina wangari wa kuria. Bwana asifiwe sana. Nigetha tuhariririe mahoya maya gutiri wira twagite. No, ni kuri no ndu Ngai arenda utue matua meciria-ini maku, ngoro-ini yaku, mikire-ini yaku ya maundu na kirio kugira wamukire. Bwana asifiwe sana. Na kirio girite ukione. He hindi turari mathiko na haha girigiri na tukinyitwo geni wega no ndiwikane twanyitirwo geni wega no tutiekirwo mathara guku na tutiarumirwo ni mufia ta kuria twirigite gatundu kuu ni twarumirwo kuu ni twanyitirwo geni wega. Ngeigua muthuri ucio wakuite gwatuika wathie gwatuika atiriri. Bwana asifiwe sana. Mathaga make maria arari na muri macokerio ki? Macokerio ki? Tondu mathaga ti makuo na family ti nguo. Mwathani arogocwo. Mwene mathaga niwe wathe. Mwathani arogocwo. Ni kuri na ithaga reke ndigagucumikie mai muno tondu wahota kunyota muno Pastor Lucy. Ni kuri na ithaga irekererie rio tugi wa Ngai no mutirari taukwo
mutirare nyita mwathani arogocwo na ithaga riri rirekereirio ni mundu ukuite mutharabaini akaingira kaburi-ini na akariuka na agathio na mbere na gukuringiriria ithaga riri mwathani arogocwo na agathio na mbere na gukunengera ithaga riri no ndurari taukwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie. Ni kuri na roho wa kuninana na warahukite kuri andu aria etigiri Jehova. Ungituiria andu aingi aria mena mbara ni andu a Ngai. Arogi ni manyitanire tero simuriganite arogi ni manyitanire. Areu ni manyitanire. Anyui a thigara thigara imwe no inyua ni andu aigana kana tiguo. Bwana asifiwe sana. Ipangi riria wagucagia ri mwanyuaga muri aigana no ni kuhonoka twahonokire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rutundu rwa bakiri riria twakoreire mami witu magikinyua baki na cucu witu ri rwanyuagwo ni andu aigana. Mwathani arogocwo. Thigara iciagwo ni andu aigana. Mwathani arogocwo. Bangi iciagwo ni andu aigana. Rekei tucokie iciagwo ni andu aigana. We riria waceire mwaceire muri aigana. Mwari aingi. Ngai witu arokigocwo. Mwathani arogocwo. Thiri ni iranyitanira no andu a Ngai matire no nyitaniri. Mwathani agocwo. Thi ni ireka atia kuria gutigitwo uru ni kuri andu aria maroiga Jesu ni mwathani. Muninani ni arahukite na agoka ehithite muno na agoka egiritanĩtie na ũhonokio. Tareke ngwire uici tero cio mũriganĩtie uici ni woimire mabengi riu ukoretwo mathukuru-inĩ ma kanitha ukoretwo ma university-inĩ ma kanitha na ukoretwo makanitha-inĩ. Mwathani arogocwo. Ona gũkũ uici uri okuo thiri ni iranyitanira waganu-inĩ wayo na mathaga-inĩ mayo no ithuĩ andu a Ngai tutiranyitanira. Mwathani arogocwo. Roho uyu no nginya urege no ukane. Ngai he roho wa kunyitanira. Watua gwika undu ureka na ngoro igiri tondu nduramenya kana ni ukwamukira. Wetirwo kiria wetirwo ogokwera gwikigoco nduramenya kana ni uguthie kana ndugwika atia. Werwo kwi mahoya nduramenya ni uguthie kana ndugwika atia tondu ndurataukwo wega. Ini mui micemanio ya cibu ni thiagwo kuri kanitha umuthi uyu. Ni micemanio ya andu a nduriri ni thiagwo kuri ungano wa Ngai. Ngai ni atuteithie. Mwathani arogocwo. Tarora mundu ta Laila riria arari haha DCI kahinda kadagika cigana kahinda kadagika cigana barabara icio ciothe ikahingwo. Nimekuja hapa kuangalia ni nini oguo tu andu mathie maigua atia no mugambo uria wi wa mawetana andu matironeka. Mugambo uria wa kirathimo wetana andu matingioneka. No migambo ya tuhu na mathaga ma tuhu andu ni maratengerera. Bwana asifiwe sana. Iro cio muriganitie Ngai ndeithia. Na Ngai uhotanire ni tondu wi Ngai. Bwana asifiwe sana. Roho wa kunina kiria gitumaga tumbure na tuge Jesu ni mwathani urekereirio kuri ahoi Ngai. Roho wa kuharagania wira uria Ngai ambereirie urekereirio kuri ahoi Ngai. Roho wa kunina makanitha ene uwi ndumaga kirabu-ini kana uma kirabu-ini ndumaga kirabu-ini. Tariu hangiuka mundu wa kwenda kugaya andu a mwena uyu ekumoha tondu roho wa kunina
roho wa kuninana ni warahukite nigetha uthukie riumba ria Ngai, nigetha uthukie riumba riria Ngai ethurĩire. Nikio Jeremia erirwo haruruka uthii ukaruthiririe wone Isiraeli uria ritarie na uria rihana. Mundu uyu ni mundu umwe, no nyungu ino yathuka araharagania riumba riu riothe. Onenda kuriumithia kariumi, enda kurikira maya karikira ma tone riake. Ithuĩ tutire na ma na Ngai uria twitikitie, tutire na ma na Ngai ucio. Kirindi gitire na ma, ona kigongona gitire na ma na Ngai uria kiendete, tondu roho wa nganja ni wikiritwo mbere itu ni daimono. Thigari icio cia daimono, na nikio muini wa rwimbo ateithirio ni Ngai akiuga atiriri, mathangania na nganja na thiea na muhuthia ni thigari. Hallelujah. Dhambi yangu ya ngoro moikani akuhi na matawa. Yeneke muraina tado kiria kamukomire. Dhambi yangu ya ngoro moikani akuhi na matawa makanio. No taifu ciaria rithoa thiuka kuira theru. Hallelujah. Hallelujah, mwathani roho tuthagathaage tuthiriri waku. Hallelujah, mwathani roho tuthagathaage tuthiriri waku. mathangania na nganja na thiea na muhuthia. Hallelujah. Hallelujah, mwathani roho tuthagathaage tuthiriri waku. Hallelujah, mwathani roho tuthagathaage tuthiriri waku. Rowe kuga koimbura guku ndari na inda nie kwambata matu-ini. ambate nari atheru nari ihinda rikinye ria gucoka kwanje. Hallelujah, Hallelujah, mwathani roho tuthagathaage tuthiriri waku. Hallelujah, mwathani roho tuthagathaage tuthiriri Thank you. waku. Mathangania ni marekereirio ni daimono. Gwiciragia uhoro wa simba guikara ing'aratua-ini, na nikio njukire ndamwira ni turari mathiko girigiri, na turona matharaita kana mathaga maria muthuri ucio turari mathiko make ratungataga namo magicokio. Mwathani arogocwo. Uguo gutire ithaga ria thi mundu arakua. Ithaga riria arathire nario ni riria ritaroneka ni mundu wina mwiri, na riri ni ria andu maretigira gutengerera thiini wa wira-ini wa Ngai. Na simba irorete kuharaganio miena yothe na yumaga ruhuho. Ruo rurorete kuoneka, thina rurorete kuoneka. Bwana asifiwe sana. Na riumba riaku ni rirabatarania riukire. Riumba riaku ni rirabatarania kumbwo ringi. Meciria maku ni marabatara kumbwo ringi, tondu uri ureciragia ira tiguo. Mwikire waku wa maundu ni ubatie gucenjia ringi, muonere waku wa maundu ni ubatie gucenjia ringi, tondu Saitani ni ehitite. Na Saitani akienda kumbura riumba riri arendaga gucina. Bwana asifiwe sana.
Mwathani arogocwo. Arenda ageka atia? Gĩkuũ nĩ gĩkuoneka. Maandĩko maragia thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike atĩ we nawe gĩkuũ gĩkĩ rĩ, rũbora rwaku rũkĩrĩha. Rũbora rwa gĩkuũ rĩ nĩruo mehia, naguo hinya wa mehia nĩ watho. Bwana asifiwe sana. Atĩ rũbora rwaku rũkĩrĩha. Tondũ ruo rũrũ nĩ rũkuoneka ariũ na arĩa ithe witũ rĩ, nĩkĩ kĩrakũmakia gũtenyerera harĩa wetwo ũkaigua ũhoro wa Ngai? Nĩkĩ kĩrakũgiria? Nĩkĩ kĩragwĩkĩra guoya? Nĩkĩ kĩratũma ũthanganie? Nĩkĩ kĩratũma wĩire? Mathaga maku marorete gũcokio. Mathaga makwa marorete kũneanwo. Mathaga macio ũngĩ marorete gũcokio. No nĩ harĩ ithaga rĩtekũneanwo. Rĩrĩa wĩtĩkĩtie rĩa wĩra ũrĩa ũrutĩte. Mwathani arogocwo. Ũrĩa ũgatũma ũheo muoyo wa tene na tene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro wa simba gũikara ing'aratua-inĩ nĩ ũkoretwo ũkĩgia meciria makwa mũno. Na simba ici kũrĩa irĩ atĩ rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo na njĩra hũthũ nĩgetha wĩtĩkie nĩ waganu ũtũmĩte andũ makue kũretwo Sodomu kana Misiri. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ nĩ megũkua ikuũ gũtarĩ ithaga menarĩo rĩa kũingĩra ikenero. Andũ nĩ megũkua ikuũ gũtarĩ wĩra marutĩire Ngai nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ guoya. Mwathani arogocwo. Ndĩreciragia ũhoro wa mahoya maya twateithirio nĩ Ngai gũkĩharĩrĩria na tũkĩona tũmũtangathĩre. Ngĩciria na meciria makwa andũ aingĩ matinogagio nĩ wĩra wa Ngai ta ũrĩa manogagio nĩ maũndũ mao. Andũ aingĩ matikuaga mũrigo wa wĩra wa Ngai ta ũrĩa makuaga mũrigo wa mawĩra mao. No wĩra ũyũ wĩnaguo waku wa kũrĩa na kũnyua nĩ ithaga na nĩ ũrĩrĩcokia. Ona kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga mũndũ akaritaya kana ũgakĩbutwo, ithaga rĩu nĩ ũrĩneana ũtigwo wĩ wiki. Bwana asifiwe sana. No nĩ harĩ ithaga rĩngĩ rĩtaronekana rĩa ũhonokio, na nĩrĩo tũbatiĩ gwĩkĩrĩra mũno, nĩrĩo tũbatiĩ gũkua ũritũ warĩo mũno. Nĩ ndĩciririe ũhoro wa Jeremia mũno. Ndona ũrutani ũrĩa arutagwo nĩ Roho wa Ngai. Jeremia ndangĩanyitire ihinda rĩu atonete ũndũ na maitho. Kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga ũrabatara kuona ũndũ na kĩ? Ũrabatara kuona ũndũ na kĩ? Ũrabatara kuona ũndũ na maitho. Hĩndĩ ya gĩkuũ gĩa korona nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mathikirwo. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, nginya ona itonga rĩ ciagũrĩte Biblia ikaiga. Biblia itionekaga, kana cionekaga? Itionekaga. Ciagũrĩtwo matuka-inĩ, ciekĩtwo shopping ta ũrĩa mwĩkaga shopping ya irio. Ciagũrĩtwo igathira, hakuhĩ magũre Koran. Magĩciria no itũ. Tondũ thĩna nĩ wonekana tiga gwĩtĩkĩra kuona ruo nĩgetha wĩtĩkie Ngai. Tiga gwĩtĩkĩra kuona thĩna nĩgetha ũmathie Ngai. Mwathani arogocwo. Gĩkuũ gĩkĩrekererio thĩ yothe. Wathiaga ũgakoraga nginya mabũrũri mamwe nĩ mbeca marate. Nĩ nyonaga he hĩndĩ ho kwanyu gwaceraga ageni. Na gwacera ageni gũgakorwo atĩrĩrĩ, mwarĩa mwahũna na mũtirĩega chapo mũkahũna. Ũgakorwo ona nĩ gũtĩ ũrate chapo irĩkũ. Ageni mainũka hwaĩ-inĩ, rũciũ wathiĩ ngũ kana wathiĩ mũgũnda, ũgathiĩ harĩa ũratete kĩ? Ũgakora nayo ngui nĩ ĩreteithi. Mwathani arogocwo. Ũgakora tũirio tũrĩa ũratete nĩ tũrekire atĩa? Ona rĩngĩ tondũ gwakoragwo na tũtiro tũtũ twa mbaũ, ndiroo cia mbaũ, nĩ wathiaga kũhitha ũgakoraga hau rungu hau ũhithire rĩ, ona mbeo nacio nĩ ciĩkire atĩa?
hĩndĩ ya hũni nĩ ĩrĩ njacĩ. Andũ nĩ mariganĩirwo atĩ Ngai ndatigithĩirie kũrũa na waganu thĩ. Tiga gweterera wone ũndũ ũngĩ mũritũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ roho wa kũnina kĩrĩa Ngai amũrĩte nĩguo rekereirio rĩu makanitha-inĩ. Mwathani arogocwo. Jeremia tiga arutirwo na nyũngũ, ndangĩaerewire wega ũhoro wa Isiraeli. Inyuĩ na inyuĩ mũrenda mũrutwo na simba nĩgetha mũrĩre nyũmba-inĩ ya Ngai? Mũrenda mũrutwo na andũ arĩa makuĩte? Ũrĩrai marakara ma Ngai, ariũ na arĩa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Thĩ nĩwe hana Sodomu, thĩ nĩwe hana Misiri. Na mũrimũ wa Misiri ũngĩrekererio ũmwe thĩinĩ wa thĩ, kĩrĩndĩ gĩothe nĩ kĩhonokaga, kĩrĩndĩ gĩothe nĩ kĩũragĩra Ngai. Nĩkĩo Ngai aratũteng'eria na maũndũ marĩa marĩ kuo. Nĩkĩo Ngai egũtũteng'eria na mĩrimũ ĩno na thĩna ũyũ na kũũraga andũ. No ngũhingũre meciria ngwĩre tiga gweterera ũru ũgũkore nĩgetha ũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩgetha ũhote kũmathia Ngai. Maandĩko moigaga mathiai Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka, ona rĩrĩa arĩ hakuhĩ. Ũmũthĩ ũyũ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Tiga gwĩtĩkĩra ruo ruoneke, tiga gwĩtĩkĩra thĩna woneke, tiga gwĩtĩkĩra gwaku gũkuo nĩgetha ũhote kũmathia Ngai, tiga gwĩtĩkĩra mĩrimũ yoneke nĩgetha ũhote kũmathia Ngai. Na rĩu ũmenye ti rĩrĩa andũ maroigaga atĩrĩrĩ, ũhonokio nĩ wa mũthĩni na gĩtonga kĩrwaru. Rĩu gũtirĩ thĩna ũtaroneka gwa itonga na gwa thĩ. Nĩ kwĩ hĩndĩ ũhonokio warĩ ũguo? Nĩ wa andũ arĩa matarĩ mbia, andũ arĩa matarĩ mbeca na gĩtonga kĩrorete gũkua. Ngai ũyũ rĩ aigananĩtie thĩ, no andũ matiramenya. Ngai ũyũ aigananĩtie andũ, no andũ matiraerewa. Ngai ũyũ arũthĩrĩirie akona nĩ magũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ wĩ thahabu kana ũtarĩ, no andũ matirataũkwo. Tondũ rũcinĩ kũrakuo kwa mũthĩni, hwaĩ-inĩ ũcio wĩ ng'ombe nyingĩ nake ũkaigua nĩ ekire atĩa? Nĩ ekire atĩa? Rũcio ũkaigua mũndũ ũrĩa mũthomu mũno, mũndũ ũrĩa na ndigiri nyingĩ mũno, mũndũ ũrĩa na gĩtĩ kĩnene mũno kambuni-inĩ na nĩ arathwo nĩ akua, nĩ agwa nĩ athira. Bwana asifiwe sana. Tutikae kũiganĩra ũrĩa tũrĩ, tondũ twaiganĩra nĩ tũgũteng'erio nĩ mahinda, nĩ tũgũteng'erio nĩ mathaa, na Ngai witũ nĩ eharĩirie gũkũnengera kĩrĩa ũgĩrire. Nĩ kwenda kũgweta o ndagĩka nyinyi, tarora guoko gwaku ũguo. Gũkũ guoko gũtiũkire kwamũkĩra thahabu kana betha, gũkire kwamũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai. Maya magũrũ matikũrehire nĩgetha wĩonanie, mokire makũrehire nĩgetha wĩigue mũgambo wa Ngai. Na thiri ĩmwe nĩ kũrĩra ũrĩire ũru ũrĩa ũrĩ nja ya itũũra. Na angĩkorwo gũkũ nĩkuo Ngai arekereirie ũhonokio, rekei tũwamũkĩre. Angĩkorwo gũkũ nĩkuo Ngai arekereirie hinya, rekei twĩgwatĩre hinya ũcio. Bwana asifiwe sana. Ndĩraririkanire mũtumia ũmwe wahonokire arĩ wa kanitha fulani, na nĩ marĩ uniform mekĩraga ya blue ĩrĩa na itambaya iria igĩkagĩrwo. Na mahinda marĩa acokagia nguo icio, tondũ acicokirie kũrĩa ahereirwo nguo, akĩrwo nĩ mũtumia ũmwe atĩrĩrĩ, na tondũ nĩ wacokia nguo ici rĩ, nĩ ũtuĩte matua mega na marũmu ma gũcokia nguo ici? Akiuga ĩĩ nĩ nduĩte matua. Akĩrwo hena kĩndũ ũtanacokia nguo-inĩ ici, thiĩ ũrehe mũcibi, tondũ nĩ ciarĩ na mũcibi. Agĩthiĩ agĩetha mũcibi akĩa? Agĩthiĩ agĩetha mũcibi agĩka atĩa? Agĩthiĩ agĩetha mũcibi agĩka atĩa? Nĩ acokia mathaga mothe? Nĩ acokia nguo ciothe? Ona ũmũthĩ ũyũ ahũragĩrwo thimũ atware mũcibi wa? Tondũ ndacokirie kĩ? Ndacokirie kĩ?
ndacokirie mũcibi eragwo ithuĩ tũtirĩ twakũrekia tondũ mũcibi witũ ndũrĩ weka atĩa no rĩrĩa ũgatũnengera mũcibi witũ tondũ nguo uniform twakũnengerete ĩ ng'ima gĩtambaya mũcibi na indo iria ingĩ na nĩ wacicokia tũcokerie nginya mũcibi witũ ndũkareke Saitani agĩe na ũndũ ehocetie harĩwe wage gũtua matua mega na marũmu wathiĩ kumĩra agakũririkana hei na hena kamũcibi ũtaneane hena kamũcibi ũtekĩte atĩa no kaigua thimũ hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ fasting halo kamũcibi nĩ konekire na nĩ kũingĩra ũraingĩra haha fasting prayer and fasting Bwana asifiwe sana ugacoka na kĩ tũmĩcibi tũrĩa Bwana asifiwe sana twatigirie rekei tũtũrekie tuge enough is Bwana asifiwe sana na twĩre Saitani oya nginya tũmĩcibi twaku oya nginya tũkuo twaku oya nginya tũindo twaku tuothe ithuĩ nĩ twatua ma na gaka kamũcibi gatiĩtũma tũcoke na kĩ Mwathani arogocwo rĩu atũraga ahũraga thimũ kũria kana nĩ mũhonoku kana ti mũhonoku we ũngĩrora ũngĩona kana nĩ mũhonoku kana ti mũhonoku nĩ ndatuire matua ma kũrũmĩrĩra Theophilus arĩa nĩ ndateire mũcibi wao nĩ njĩke atĩa rekia matua tua matua ma gũtigana na tũmĩcibi twa ndaimo tũtũgũtũria na thutha ndũgetĩkĩre gũikara wĩ muohe macegera nĩ mũndũ ndũgetĩkĩre gũikara wĩ muohe macegera nĩ ndaimono tondũ rĩthia kumĩra agakũgucagucia kĩ kũgũrũ agagũcokia na thutha tene athĩnjĩri Ngai nĩ mageragĩra ruo-inĩ tondũ mohagĩrĩrio nyororo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga gũkũ magũrũ makohererio nyororo nĩgetha ngĩthiĩ ahĩtanĩrie na mũmũmbi harĩa kĩgongona-inĩ akĩruta magongona akagucũrũrũkia kĩrũ no tigage gũthiĩ gũthĩnjĩra Ngai wĩ waganu-inĩ akagucio na nyoro no menye gũtiakoragwo na titles ũguo nĩ tĩri-inĩ Bwana asifiwe sana katiguo maandĩko moigaga ndũgetĩkĩre kuohwo mĩnyororo nĩ ndaimono ya gũcokia na thutha ndũgetĩkĩre kuohwo cioho nĩ Saitani cia gũcokia na thutha nginya meciria Bwana asifiwe sana ira ndĩraiguire our reverend akĩaria ũhoro wa mũndũ o ũmwe waririe ũhoro wa kĩgongona akiuga nĩ kĩa nduma na reke ngwĩre ndĩrona kĩndũ kĩũru ta ũhinga ũhinga nĩ ũgwati na wĩna ũhinga no ũrĩtigithũkanio na wĩra ũyũ wa Ngai wĩna kũnyarara no ũrĩtigithũkanio na wĩra ũyũ wa Ngai wĩna kũmena na kũira no ũrĩtigithũkanio na wĩra ũyũ wa Ngai Mwathani arogocwo tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ta mũrie atĩ ũregire gwĩkĩra nguo ta ĩno yakwa nĩkĩ ta mũrie kana wĩ smart ta rũgama ũmũrore wega ta mũrie ũregire kwĩhumba ta niĩ nĩkĩ we nawe Tirisa tiga gũtũthekia George atangĩgĩkĩra skati Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo tareke tũthiĩ atumia gwa atumia ta ikarai mwena ũmwe tareke tũgayanie kanitha ũmũthĩ atumia maikare mwena ũmwe Bwana asifiwe sana Pastor Daniel toka hatathi harĩ ũguo harĩ arũme nĩ maikare mwena ũyũ umai mwena ũcio chair ndĩmũke harĩ atumia no thiĩ ũkĩũragia ũcio mũriganĩtie ũregire kwĩhumba ta niĩ nĩkĩ Mwathani arogocwo thiĩ harĩa Tirisa harĩ Lucy na acio angĩ mathiĩ hau ũguo itĩ icio cihũre wega arũme nĩ maikare mwena ũrĩa atumia anga mangĩikara mwena ũyũ nĩgetha matige kũũra mũno ikaragira haha raini-inĩ ĩno mũgayane ũguo haya bata nĩ mũrorane andũ erĩ hau nĩ hega Bwana asifiwe sana atumia taroranai mũrĩ erĩ ũmũrie atĩrĩrĩ ũregire gwĩkĩra nguo teno njĩkĩrĩte nĩkĩ ta mũrie ko tarĩ nguo njega teno hayai tũrĩ ũrutani-inĩ ta mũrĩ ko tarĩ nguo njega teno yakwa
Mwathani arogocwo. Akwĩra atĩa? Akwĩra atĩa? Nĩwona ũguo maitho maku marona? Nĩwona ũguo ũraigua ũiganĩire nĩ nguo ĩyo ĩhumbĩte? Bwana asifiwe sana. Tareke tũthiĩ kũrĩ athuri. Athuri mĩbuto nĩo matahũraga bathi. Ngai arathime athuri agũkũ Theophilus matongoretio nĩ Pro. Na ũkoraga athuri nĩ bani, ũkoraga mũndũ ena mũcibia hawa rendi na kĩratũ kĩa buru na ndarama na ndareka atĩa? Ta mũria atĩ ũregire kwĩhumba shati teno yakwa nĩkĩ njega? Mwathani arogocwo. Tarĩu tiga ona nĩ Danieli wĩhumbĩte wegega Mariboku na njini-rĩ, githĩ ndũĩ ona no ũmakie andũ? Na tũratũ tũu twa white mũhakahakage rangi. Ugai ameni. Ta mũria atĩrĩ, mũregire kwĩhumba iratũ njega nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Ũregire gwĩkĩra nguo ta ĩno njĩkĩrĩte nĩkĩ? Taria yũmũria atĩ nĩ thĩna ũrĩkũ wĩnaguo? Brother, nĩ thĩna ũrĩkũ? Mwarĩ wa ithe witũ nĩ thĩna ũrĩkũ wĩnaguo? Wagire kwĩhumba nguo ta ĩno ndĩhumbire. Ko tarona ũrĩa ndĩ mũthaka ngĩũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Taria yakumbũrĩre ngoro akwĩre atĩ nĩ gakuo kangĩita. Gũkũ nĩ tũrĩroraga andũ ũrĩa mehumbe. Mwathani arogocwo. Na mwĩre arũme arĩa mahũraga iratũ iria rangi iria cia itigatiga gũikara ihunyũkĩte. Onake George orange-rĩ na mũbuto wa buruu-rĩ, ndigũkũrorete, nĩ ũkũbutwo wĩra nĩ Pastor Monica. Mwathani arogocwo. Ona njamba ĩgerageretie nĩ ĩno ĩgwĩtwo Peter. Tekenyo nĩ mũndũ wa Duramu. Nake nĩ agerageretie. We mũrĩitha itu mũndũ wa base. Mwathani arogocwo. Ta njĩrai atĩ he mũndũ ũhana ũrĩa ũngĩ. No ũhana ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo. No wĩna nguo ta ya ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo. No wĩna kĩratũ ta kĩa ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Pro. Mũbuto wa matirio na Reebok-rĩ. Mwathani arogocwo. Mũbuto wa matirio na kĩ? Hũrĩra ipurũrũ hĩ tondũ ũyũ nĩwe wagera ngero. Ũyũ na no atheki andũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kwĩ mũndũ ũhana ũrĩa ũngĩ. Na o ũguo ũkire nĩguo igũrũ rĩrakũiyũkia. Mwathani arogocwo. O ũguo tariĩ nĩguo Ngai arakũiyũ. Na Ngai ndarairio ngoro nĩ rĩrĩ nĩ Pro kũgĩra kĩrathimo na kĩratũ kĩa Reebok na mũbuto wa matirio. Ngai ndararo. Mwathani arogocwo. Ngai ndareka atĩa? Ngai ndararora. Tarĩu Danieli ena machobus. No ũguo-rĩ. Mwathani arogocwo. Nĩwona ũguo-rĩ. Noguo kwamũkĩra kĩrathi. Bwana asifiwe sana. O ũguo tariĩ na ndũrĩ na nguo ĩhana ya mũndũ ũcio ũngĩ nĩguo ũkwamũkĩra kĩrĩa Ngai witũ ararekereria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rĩu ta njĩrai atĩrĩrĩ ariũ na arĩa ithe witũ, no wĩna nguo thaka gũkĩra ũrĩa ũngĩ. No wĩna kĩratũ kĩega gũkĩra ũrĩa ũngĩ. No tanakinya kĩgongona-inĩ atĩ tondũ nguo yake nĩ njong'i. Bwana asifiwe sana. Karo Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngwenda kuona karatũ karĩa wĩkĩrĩte. Nguo ya mĩcora-rĩ na kĩratũ kĩa buraki-rĩ kĩrokanĩra hana ũhonokio. No ngaharĩ. O ũguo-rĩ noguo tariĩ noguo wĩhumbire wona nĩ kwagĩrĩire nĩguo igũrũ rĩrakũiyũkio hana. Bwana asifiwe sana. Na kũngĩtuĩka nĩ kũrathio rũgendo ndagĩka-inĩ ĩno o ũguo noguo ngĩka atĩa? Noguo ngĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Ndũkanae kwĩnyarara nĩ tondũ wa ũhũthũ waku kana nĩ tondũ wa ũritũ waku. Ndũkanae kwĩgana nĩ tondũ wa revu ĩrĩa ũrĩ. Ndũkanae kwĩyambararia nĩ tondũ wa hinya ũrĩa wĩnaguo. Mwathani arogocwo. Tarĩu akĩrĩ rĩa mbere kuona Samueli na t-shirt. Ũmũthĩ nĩ aroiga mbu.
Nyaroiga haleluya na hinya. Samueli mwathani arogocwo. Toka. Eni ugai Samueli ni smart. No riu Samueli uyu nake wa Ngai ri ni t-shirt na mubuto wa mati. No itiegiria oige ameni akigathiriria Ngai wake. Bwana asifiwe sana. Itiegiria oige haleluya akigathiriria Ngai. Kiria wina kio gitikagirie wanirire na uge Jesu ni mwathani. Bwana asifiwe sana. Tondu thino ni gukeroka kuninwo ari na ri ithe witu. Tigai kurora mathaga maria maronwo ni maitho ma mwiri. Tigai kurora mehumbire, tigai kurora meikarire. Riri ni ihinda ria kuga uyu onekirite marimbo kuma blue etagwo pro na niyo ratuma kiugo kia Ngai githere. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. George onekirite kiratu kina ndigi cia orange na hatire handu ena orange igitiga kiratu niwe ratuma rwimbo ruiguike rwe nasa. Mwathani arogocwo. O uguo ri niguo aragoca Ngai wake ata. Ona we uguo ri niguo batie kugoca Ngai utegwitigira. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Tau jambe no ndirutaga nguo cia Theophilus Peter. No ni tondu ndari ingi. Ndari kabulana kangitiga kariko. Rekei twarie ni kwaria turaria ni kurutana turarutana. Ndari kabulana ka. No riri ona atari kabulana kangirwimbo aigirira keyboard guoko ri. Haleluya. Iguru rikambururuka na iguru rigakena ni tondu wa kigoco kiria kirarekere. Bwana asifiwe sana. Uguo ti mwihumbire ona ti muikarire ni gutua matua o uguo uri. Mwathani arogocwo muno. Nigetha cimba ciehere thiini witu ri rekei maitho maitu matige kuona maundu ma guthira. Rekei maitho maitu matige kuona mihumbire ya thi. Rekei maitho maitu matige kuruthiriria uyu ukona ndaikarite wega. Uyu niwe uikarite wega niwe ngurigania nake. Mwathani arogocwo. Oro uguo uri niguo wikaine iguru. Oro uguo tarie niguo wikaine iguru. Na ona ndagikaine no na ithaa riri oro uguo ri ndukwaga gukinyira kiria Ngai arenda kurekereria iguru riaku ati tondu wikirire maratu manene gugukira. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ati tondu nahura kamuhuto tauhe kamuhuto gekiragwo ni Proga cream na ndakahura gabathi na nikabatara gabathi. No riri ndie ndona kamera etari hure ba. Mwathani arogocwo. Wira uria murehire ni aruta. Ona we wira uria ukurehire o uguo ri na kirio girire wamukire thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Na we niwe Ngai ekuruta wira nawe. Oro uguo ta. Oro uguo tarie. Ndukae kwĩira, ndukae kwĩnyarara, ndukae kwĩmena, ndukae kwĩhuthia tondu Ngai he kindu arekira moko-ini maku. Kuri undu Ngai areka iguru ria muturire waku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Tareke ngwire ni kuri andu mamacithanitie wega muno. Ugai ameni. Na mehumbite mehumbire mie na mena gatani muthemba no meirima kwa ngoma. Na ndagika-ini no ri nio maracorera wira wa Ngai uria guthira. Uguo we othogothanitie oro uguo thogothanirie uguo niguo iguru rikui. Oro uguo thogothanirie na wakinya uguo niguo iguru rikui. Mwathani arogocwo. Ikarai thi no humburie thiini wa ibuku ria kuguuririo. Ucio niguo mumbire waku noguo niguo umbitwo utarie na Ngai witu ni egwika maundu manene iguru ria uturo ria turatura. Bwana asifiwe sana. Twi thiini wa ibuku ria kuguuririo turakinyitie ha. Kuguuririo cigana 11 turakinyite verse K verse 11. Nituroigire nitugucoka na thutha hanini uhoro wa kuma verse 8 verse 9 verse 10.
no tareke twambe tuingire thiini wa kamũraini kau ga 11 nigetha tuthome tuigue uria Ngai arenda. Na mĩthenya ĩyo 3.5 yathira ndaigua ta mwaria. Revelation 11:11 chapter 11 verse 11 ndĩrenda twambe tuthome raini ĩyo nigetha tuthie na mbere, na no tũkũingĩra thĩinĩ wa reference-inĩ cigana ona kwa ti ũmũthĩ rũciũ nigetha andũ manyite ũhoro wa gĩkuũ gĩkĩ kĩa mbere, gĩkuũ gĩa kerĩ na maũndũ macio mothe nĩ njũĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ egũtũthomithia. Haya, na mĩthenya ĩyo 3.5 yathira, mĩheehũ ya muoyo ĩkĩmatonya yumĩte kwĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Magĩkĩrũgamia na magũrũ mao, nao andũ arĩa mameroreire makĩnyitwo nĩ guoya mũnene. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa mekũheeo hinya wĩra-inĩ wa Ngai mahinda-inĩ marĩa tũrĩ nĩ andũ matoĩkaine, nĩ andũ matarĩ kĩene. Bwana asifiwe sana. No kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩkũrĩa mĩena-inĩ wona gĩa kwĩrorera gĩkuona ta ũtagĩrĩire. Tareke ngwĩre, Ngai nĩ arekereirie hinya wa kũhonania, na to nginya wamũkĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ. Ngai nĩ arekereirie hinya wa kuohorana. Ngai nĩ arekereirie hinya, Bwana asifiwe sana, wa gũtũma itumumu cione. Na hinya ũcio rĩ, Bwana asifiwe sana, wĩ kũrĩ inyuĩ. Mwathani arogocwo. Wĩ kũrĩ inyuĩ. Bata nĩ kũrũgama na gũtaũkwo nĩ kĩrĩa ũgĩrire, na gũtiramakania ũrĩa ũikaire na ũrĩa ũhana, ta gũtaũkwo nĩ Ngai ũnjĩtĩte. Na ndareke ngwĩre na ndĩmwĩre ũguo to ciana ciakwa cia kĩroho nginya ona arĩa me online, ona inyuĩ atungu, ona inyuĩ aceke, ona inyuĩ araihu, ona inyuĩ akuhĩ, ona inyuĩ atongu na andũ arĩa athĩni, othe nĩ ciana ciakwa cia kĩroho. Kĩrĩa kĩragia kanitha nĩ ũrimũ. Ũrimũ wa kĩroho nĩguo ũratũgia, na roho wa kwĩyenda nĩguo girĩrĩirie iheo ici tũkinyĩrĩre. Bwana asifiwe sana. No thĩinĩ wanyu moko manyu nĩ marĩ na hinya wa kũringa ciama. Rũrĩmĩ rwanyu nĩ rũrĩ na hinya wa kugĩrĩria ndaimono na igathiĩ. No ũrimũ nĩguo ũratũtongoria, na ũrimũ ũyũ ti waku tondũ ciarĩtwo naguo, ũrehetwo nĩ ndaimono. Bwana asifiwe sana. Ĩra Ngai nĩ ngwenda ũũgĩ wa Roho Mũtheru, nĩ ngwenda ũmenyo wa Roho Mũtheru, nĩ ngwenda ũtaũku wa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mekũmakia andũ o haha. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ megwĩtigĩrwo nĩ tondũ wa mũrutĩre ũrĩa mekũrutĩra Ngai wĩra naguo. Mwathani arogocwo. Na thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ na andũ mehokeirwo maũndũ manene mũno wĩra-inĩ wa Ngai, no ndũrĩ ũrahota kũmenya ũrĩa ũngĩkinyĩra ũndũ ũcio, tondũ wa mbere ũramba kwĩrora. Rĩu marĩ karatũ gaka githi toko ndĩrarĩ na koira, Saitani agagũcokia na kĩ? Nĩ kamũcibi gagagũcokia na kĩ? Bwana asifiwe sana. Rĩu mekuga atĩa? Ta makasade nĩ ndoimĩrĩte hoerwo nĩ mabataro. Nĩ kũrĩ andũ matatĩra kũhoerwo mabataro-inĩ, nĩ kũrĩ andũ mabataro mao matathira. Nĩ ũrĩ wona andũ acio? Na andũ acio matikoragwo magĩka ũru. Ndũkananoge nĩ kũrũgama ũhoerwo ibataro. Ndũkananoge. No nĩ kũrĩ andũ nĩ ihinda rĩa andũ kũhoerwo mamũkĩre Roho Mũtheru. Ithe Sade ndiarũgamĩte, ithe Sade ndiarĩ ho, rĩu ũrĩa kuga atĩa na nĩ anyonete Sade. Ũgacoka na thu na to kwa ihinda rĩu nĩrĩo riuma rĩaku. Mwathani arogocwo. Ũhunjĩrie kĩrĩndĩ kĩhonoke. Ndũkanenyarare. Ona ũngĩgoka maita 20 nĩ kũrĩ andũ mokaga mabataro-inĩ mothe. Nĩ harĩ mũndũ ũkaga nĩ arabatara mũgũnda, nĩ arabatara mũthuri, tondũ rĩo nake mũciĩ kwanja nĩ aramũhũraga mũno. Nĩ ũri? Hayai, tũrĩ ũruta nĩ ũri? Nĩ ũrimũ. Ũrabatara mũthuri nĩkĩ na njiguaga mũthuri tondũ rĩo ndĩ nake nyũmba nĩ ahũra. Bwana asifiwe sana. Ũkahingĩcithanio meciria nĩ ndaimono. Nĩ ihinda
ria kwaga guoya kwamukira kiria Ngai witu arekereirie, na ni ihinda ria kwaga gutarania, ni ihinda ria kwaga kwirora ukinyarara. Ndukae kwinyarara na ndukae kunoga ni gutengera kigongona-ini gietana, ndukanae kunoga. Na ni kuria ngispecial ni mathina makwa ri ni njui uria ndiraga namo, ona mutinde hau mugitana mabataro ni ndikume to gukorwo ngiumirire kuri raini yaku ingihingukire, no ni tondu worimu wa mwitio, mathangania, thiea, muhuthia, nganja, ukaga kwamukira kiria urenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Oro uguo ri na oro uguo tari, rekei ndimwire thiku ici kiuga ni ithire. O inyue tana mundu ucio wega wona ni ambiriria kwambatira ukamenya we ni amukiri, we ni akiri atia, tondu ni ataukirwo ni kiria endaga. Mwathani arogocwo, ni ataukirwo ni kiria agirite, ni ataukirwo ni hinya uria endaga. Na noguo njiguire mugithomithio ni Pastor Daniel Osine. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Tiga gutua hau uri ni itheru wina rio, ti itheru. Ti itheru wina rio hau uikarite. Na undu mwe Ngai arageneria ni ati hau uikarite, Bwana asifiwe sana, noho Ngai egugutharira, noho Ngai egukuhonokeria, na noho Ngai egugutigithukania na uru wothe uria haririirie thi tamaka. Iguru rikahariria uru iguru ria thi. Bwana asifiwe sana. Nowe ugakorwo wi muthare na watharwo waheo kahinda kega na kaiganu ga kuingira kigongona-ini kia Ngai, urambiriria kwinyarara, urambiriria kwirora, urambiriria kwimena. Iro simuriganitie, tiga kwinyarara. Tondu na guku nja andu ni maruthiriirie uhonokio witu, na guku nja andu ni metereire mone uria Ngai witu egwika, na guku nja ni metereire maigue uria tukuga. Tari ndikani uri wamenya twi mweri wa kaigana twi mweri wa kaigana ni umenyaga ahunjia othe a Kenya gutire waheanire ritwa mwaka-ini uyu ati mwaka uyu ri ni wa kirathimo, mwaka uyu ri turona tondu ni namba 3 ri ni wa 3 mutheru we. Bwana asifiwe sana. No kuri andu maguuriirio hitho-ini na makirwo riu ti ihinda ria kwanirira, riu ni ihinda ria guki, tondu na guku nja spectators nio makoragwo mari aingi na makorwo makienda kuiyira kiria gi thiini waku. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ati na mithenya iyo 3.5 yathira, miheho ya muoyo ikimatonya yumite kwi Ngai. Gwiraga kiugo kia Ngai tugitauraga na njira cia mithemba yo, kana tiguo? Tukiuga turikiririo undu uyu kuri miheho igutonya matu-ini maku, na gukorwo yumite kuri Ngai, kuri hinya gukorwo urekereirio moko-ini maku, na hinya ucio gukorwo umite kuri Ngai, na kuri mekugarurirwo muturire thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Tukiingira thiini wa kuguuririo na tugitonya thiini wa ibuku riri muno, ugiciria uhoro wa Johana no giciria uhoro wa ugi uyu no menyo uyu no tauku uyu wi thiini wa kuguuririo. Bwana asifiwe sana. Ni njira huthu muno ya Roho Mutheru, ni njira huthu muno ya Roho Mutheru. Atumwo matatunganite kuria Jerusalem muthenya wa Pentecostal. After 40 days Jesu akirikia gukiuragwo na gugikua na kuriuka, uguurio uyu ndwariho, ndwariho. No riria Roho wa Ngai okire, arutwo aya metikira gucokanirira Jerusalemu, na matiacokanirire Jerusalemu ni tondu wa undu ungi, tondu ni maririkanirio ni mugate uria mabrikite riria Jesu Kristo okaga kunyitwo.
the last supper niyo ya macokanĩrĩirie makiuga hi ona tondu twi guku hũgũrũrũ-inĩ cia iria ri ona tondu turenda gucoka cianda-inĩ cia gutega thamaki ri ni tweritwo tukagiaga na ihinda tugathie kwenyura mugate turirikanage mwatha makirana ni tukwambata Jerusalemu ni tuguthie kuo nigetha tucokanirire turanie ni atia njira ni iriku ni naku na makinya kuo matungana othe mambĩrĩria kuhoya roho wa Ngai agĩũka na roho ũyũ wa Ngai oka wa Johana wokire ũrĩ roho wa kũguũrĩrio wa mũndũ ũgwĩtwo Petero ũgĩũka ũrĩ roho wa kĩgũthũko na gũkania arĩa marĩ ndirica-inĩ inyuĩ mũratwĩta arebi na ithuĩ tũtirĩ twanyua ona kũrĩa njohi ĩno ĩrugagĩrwo kũrĩa mũroiga tũthiĩte rĩ ti kũhingũre Mwathani arogocwo ũguo roho ũyũ oka igũrũ rĩatũmwo maheirwo iheo itiganĩte marutũrũrirwo comfort zone-inĩ nĩ roho mũtheru onawe roho ũyũ ũngĩ wamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ ndũngĩikara wĩ comfortable hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũkũrutũrũrwo hau ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na nĩ ũĩ thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ andũ mekwĩhokerwo gũthiĩ kũrĩ ndini iria itoĩ Ngai inyuĩ thĩinĩ wanyu kũrĩ andũ mekwĩhokerwo gũthiĩ kũrĩ ndini iria itoĩ Ngai nĩ mũĩ ta rĩu ithuĩ rĩ twĩna mũtumia ũyũ wakwa rĩ gĩtira kĩrĩa tũcimbaga gĩa kĩgongona gĩkĩ gĩtigathira na kĩrĩa tũhandaga gĩtigathira Mwathani arogocwo kĩrĩa tũhandaga gĩtigeka atĩa gĩtigathira na andũ arĩa Ngai arĩthuraga na akamũra magerera moko-inĩ maitũ mathĩka na menyihia marĩthiaga na bĩba ĩyo nginya makoime no andũ a thunagogi ya Saitani nĩ tondũ wa ihoya ona moka Ngai nĩ arĩtũtigithũkanagia nao kahora na tũtiĩtagĩrĩra kanitha ũyũ ihũrĩ andũ okorwo ndũrĩ wamenya tutitengeranagia na kuihuria kanitha andu tutengeranagia na ngoro ĩno ĩrũgame wega na ikare wega kiugo-inĩ kĩa Ngai ĩrĩa twareherwo nĩ Ngai Mwathani arogocwo nawe rĩ ndwĩhokeirwo wĩra ta ũcio harĩ ũrĩa wĩhoke gĩtĩkĩre kwĩnyihia na gwathĩkĩra roho mũtheru wa Ngai nĩgetha kanitha warame tondũ gĩtina nĩ ha Bwana asifiwe sana kĩhumo nĩ ha nĩ kũrĩ andũ mekwĩhokerwo maũndũ maritũ mũno na maũndũ ma hinya mũno ũtungata-inĩ no hĩndĩ ya kwamũkĩra makorwo me kũraihu cũcũ witũ ũrĩa wanderire wa baba witũ na nĩtũraragia ũhoro ũcio na mũtumia wakwa arĩ mwĩtĩkia mũno na cũcũ nĩ atũhoithagia kĩa hinya twahonokaga rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ ona mũkĩhoera irio mwambaga kugithia niĩ ndiamenyaga nĩ ihoya rĩa tomba nĩ mũthakire na twana nĩ mũrumanire nĩ ng'ania ũnumire mũkoigithia ihoya rĩa tomba no tũtiamenya nĩ njũkaga gũtaũkwo cũcũ rĩ atũrutaga ũhoro wa kũhera mahinda memothe na totani ndarĩ mũrumani no ti mũno ti ũrĩa ũngĩciria niĩ tani ihoya rĩa tomba ndoigithagio hĩndĩ cio ndiĩkanĩrona ndaranoga Mwathani arogocwo onawe ndũkanoge na ndũkorwo nĩ hinya tondũ wĩra wa Ngai nĩ ũkũruta no mũrutĩre ũrĩa ũkũruta naguo tiga kwĩrirĩria kũruta ũrĩa gĩthiri arutaga ũrĩa Recho arutaga ũrĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ arutaga tondũ hau nĩho tũbĩragĩra ithuothe na nĩkĩo gĩtũmaga wone Kenya kũngĩtuĩka kwĩrũ ciĩna mbeca andũ othe mathiaga kũgũra kĩ ũguo nĩguo kanitha itariĩ gwatuĩka nĩ nyanya andũ othe magathiĩ makahanda nyanya gwatuĩka nĩ mbembe iratigia andũ othe magathiĩ kũhanda kĩ gwatuĩka nĩ thũkũma andũ othe magathiĩ kũhanda kĩ Bwana asifiwe sana andũ nĩ morĩre irĩma-inĩ na mamũkĩre kĩrĩa Ngai witũ amarekereirie tondũ nĩ ũrekereirio kĩndũ
utarataukwo na kindu kiratuma ugie na guoya guka gukiamukira. Mwathani arogocwo. Johana uyu wa kuguririo roho-ini mutheru akiamukira ugurio mweru, akiamukira kumirania ngoro na Ngai. Petro no ririkane, Petro ni aguaga maingi, no niwe wendetwo ni Jesu Kristo muno. Ni aguaga maingi. Petro ndari thina ona gukora andu, Bwana asifiwe sana, makienda kunyita mwathi wao akanyita banga. Twehererie iurimu niki muroria mwathani witu. Ithe mundu ucio ndagwa na ni mundu utureinitwo wega, nake Jesu akamwira uri uninanaga na ruhiu ri akaninwo na ki, akoya gutu agacokia mundu. Ureciria Petro menya tigane hanini maingia mucuca Ngai nyiwe no mundu wanga. Bwana asifiwe sana. O uyu Petro akerwo tondu hindi iyo gutiri roho muthe, no roho mutheru oka moko ma Paulo makiamurwo, matiitire thakame hindi ingi. Rurimi rwake rukiamurwo rutiaririe undu wa kumakia kanitha hindi ingi. Kuhinderire Jesu atiriri, we maundu macio matikana gukore ori etuire munabii mbere ya munabii mune. Hau niho mukinyago na nyu mukenda kuneneha kuri bisho kana gukira reverend. Mwathani arogocwo. Tinywa mbere Petro niwe wambiriirie, no roho wa Ngai oka ukimucuca. Mwathani arogocwo. No kimutigithukania na maundu macio mothe, akihota kwinyihia, akihota kwambararia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona ha muico kuguthuka ri ni hau eraga andu, no twirie maandiko ithuĩ ti kũrĩ o tũrĩtwo. Nĩ erire Jesu, na tondũ mũndũ ũyũ nĩ ndona ta ũrenda mũndũ ũyũ maũndũ marĩa ũraria rĩ matikana gũkore ori ona nĩ hanini nĩ ngwĩciria nĩ angĩoigĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, maũndũ macio matikana gũkore ori. Jesu onire kĩ thĩinĩ wa mũndũ gwĩtwo Petro? Onire ndaimono, akĩmwĩra coka thutha wakwa Saitani. Ndoigire Petro? Uguo Petro kuhindia tuikaga ndaimo. Mwathani arogocwo. Na agatuika kigeranio kiritu muno hari kanitha wa mahinda macio. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni egutuma tuhituke igeranio ona iria ciehithite tondu ithuĩ twera-inĩ ya roho mutheru. Na Ngai atutigithukanie na ciimba ici, Ngai atutigithukanie na ikuũ ici, Ngai atutigithukanie na mathina maya. Mwathani arogocwo. Uguo uhoro uyu wa kuguũrĩrio kwa Johana ni uhoro muritu, na aguũrĩirio maundu maria marikuo, maria marikuo, maria magoka na maria turagerera thĩinĩ wamo. No nĩ kugerera roho-inĩ mutheru wa Ngai. Ona we werekererie roho mutheru wa Ngai, maundu maria ũkũguũrĩrio, maundu maria ũkuonio, maundu maria ũgũthomithio megukorwo marĩ kĩguni harĩ kanitha wa mahinda maya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondu nĩ njũĩ thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ rĩa tũratũũra nĩ tũkũgeria kũguoyohio. Tero ũcio mũriganĩtie kũguoyohio, ta mwĩre na hinya kũguoyohio. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa kanitha wa Ngai wambĩrĩria mbara, na rĩrĩa andũ a Ngai mambĩrĩria gũteng'eranio nao, tũrĩa Nebukadinezaru ateng'eranagia na Danieli na Shadraka na Meshaki na Abednego, nĩ gũkoragwo kaũndũ kehithĩte ngoro-inĩ ya mũndũ. Nĩ gũkoragwo na kaũndũ mũndũ ũcio oĩ, ona mũthamaki ato. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana moĩ appendix, nĩko gatathira, kaiga ngio kau ka ngũkũ nĩ mũĩ, no ka mũndũ no ũnjĩre wakoneire kũ. No nĩ gakoragwo kĩ? Nĩ gakoragwo kĩ? Nĩ gakoragwo ho. Na gĩkũyũ-inĩ kĩega rĩ getagwo gatathira. Ĩra ũcio mũriganĩtie gatathira gĩkũyũ-inĩ kĩega. Bwana asifiwe sana. Ndagĩtarĩ tene rĩ nĩ gwatũra matũraga magĩthiĩ kũruta gatathi. Ũmũthĩ ũyũ nĩ tondũ wa ũguo ũrĩa wĩkuo ona no ũrutwo rũgame na koime na ũthiĩ,
tondu ugirathi ugikaga atia no giko kiria gikoragwo kaiga-ini ngio kau ri ona ungirora ka nguku ri he mundu na nguku mucii he mundu na nguku haha ai oi guku ni Nairobi sorry kondu matireithagia muriaga iria cia guthiururuka George nduri nguku mucii ni akenyeji wina cio niguo ndoria atiriri no wina cio mucii na muria mwaruta ku ithe ti andu mareithie nguku mwathani eruce ni waninire ciaku na ndiroria andu aria me nguku ugakira niki ngwendaga utumane rucio tuthinje nguku twike experiment mwathani arogocwo nikio murakira tondu muramenya ni nguku ndirahoya kiplani ngai aromuteithia ungithinja nguku kanyamu kau getagwo kaiga ngio ri gakoragwo kaiyurite tubebe tumithanga tuindo tungi nguku iriaga kana ekuri Bwana asifiwe sana no tukoragwo tuhingiirwo niki tukoragwo tuhingiirwo niki tukoragwo tuhingiirwo ni kaiga ngio kau na nguku iyo ng'ima ona riria i muoyo ndiri yathukirwo ni muthanga ucio ndiri yathukirwo ni mbembe icio gukorwo cieng'ima cie thiini wa nda ni turatwarana ni kuri kaundu gatengeragio ni thi gakoragwo kahana kaiga ngio ge thiini wa ngoro-ini cia andu a Ngai na ge thiini wa andu a Ngai na nikio gitumaga one gikuo gikioneka tondu ko muthamaki ageragia kuru ni kwageragia guikia guoko ki atia arute nigetha gathenge no tundu tutu twitu tuhithite twa gukenia Ngai twitu tutikuoneka thiini wa ritwa ria Jesu ona makorwo ni mekururirwo ona makorwo ni meguthukirwo ni nda ni thina wao mwathani arogocwo muno ni tukuguoyohia kirindi na kirindi ni gikuguoyoha ariu na ithe witu tainia mutwe waku uguo Ngai he gutaukwo ni kiria nyendaga nyumba-ini yaku ini andu igana mena miaka 10 uguo 3 kigongona-ini gia Theophilus toyaigua kou toyaigua ko wega Bwana asifiwe sana hihi tiga pastor Lucy tondu akire mutungatirire mwathani arogocwo ungirwo thiu hariririe crusade Samuel ri na niwe ugutongoria na niwe gwika maundu mothe ri ingikorwo ihana atia ni ui ndungihariria we kwanja we tondu witikio waku nduri hari we hari bishop wanyu we hari reverend wanyu na we hari atungatiri anyu tigai kuhanda witikio wanyu kuri andu uhande kuri Jesu Kristo Bwana asifiwe sana tariu hari mutumia ungi urahurire thimu aranjira na ndirathekire tiwe hana andu ngimera ni ratuheira rutha rwa kumahunjiria ta mahunjirie hanini njiguo ria ukumera nigetha thie na mbere hau hangi wega recording ya mwathani arogocwo ndiramera we niwe bishop wakwa mwina reverend na ndimwendete twina andu 5 kiama-ini na ndamera Jesu ni aroka ta mahunjirie hanini nigetha ndigwo ngithie na mbere na ngitwarithia na mbere na hau hangi Bwana asifiwe sana mwihoko wanyu ni ume kuri ki ni unyite no gie na undu ucio meciria-ini maku mwihoko waku uri hari Ngai Bwana asifiwe sana Bwana asifiwe sana ona no hari muthuri ungi wathire kuruta wira no undu ucio ni undangaga muno no muthi muthuri ucio ahoirwo akahonoka no ni ndiyeheragia hoi tondu ni andu aria ndahoyagira makahonoka ri matiandikaga wira karatathi-ini no ni ndaiguite akihoerwo we hau agikiheo wira muthenya wa Sunday uria andu makiheagwo wira akirugama na riu ni ihinda ria gukiria ke tukihuthira George Kiari ndiraigua ni aretikirire mwathani oke arute wira George Kiari agigiukira
George niki uretha ni uira ndi utigire haria gwandikite ni ndi utigi riu no hairo ironge mweru agetha nginya igotini akarutania mbeca akarutania ki agetha uira akiaga kanitha-ini Dodora. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Akiuga atiriri na tondu uria urahoire ario haha ri ndakindutire uira amwire inyue ni aronire ni ndahonoka. Nie ni ndendaga kuga ni tani ndimuhoire no titani tondu andu aria mari ho aingi ni makuite ui. Ungiona umwe ni arathua ni atiganagwo nake ukareke arugame ki ihinda rikinye arugame. Bwana asifiwe sana. Ndukanatuike mundu wa gwitigira kana wa kwaga kuga kiria gi thiini waku gikiritwo ni Ngai. Kiria gi thiini waku no ukirekererie na andu manyue, andu marie, andu mahune na andu manyotoke. Mwathani arogocwo. Ngai aromutigithukania na ikuũ cia mĩthemba yothe. Mutikagie na ikuũ cia meciria, mutikagie na ikuũ cia ngoro, ona mĩĩrĩ ĩno ndigakue itambararĩtie Ngai ũrĩa we. Na hĩndĩ ya gwethwo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wanyu yakinya, Ngai amũhithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na Ngai amũtũranĩrie. Hĩndĩ ya gũteng'eranio na inyuĩ yakinya, Ngai ekĩre magũrũ manyu hinya. Hĩndĩ ya kũguthũrwo na hĩndĩ ya kũmakio, mũtikae kũhahũka. Kũhahũka gwaku rĩkorwo nĩ ihoya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kũhũmũka gwaku gũkorwo nĩ iho. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, magĩcoka makĩigua mũgambo mũnene woima igũrũ wamera atĩrĩ, ambatai gũkũ. Magĩkĩambata meitu-inĩ magĩtonya igũrũ, nacio thũ ciao nĩ ciameroreire. Nĩ Kũguũrĩrio 11:12. Tacokera thutha wakwa uthome ngĩthoma. Magĩcoka makĩigua mũgambo mũnene woima igũrũ wamera atĩrĩ, ambatai gũkũ. Magĩkĩambata meitu-inĩ magĩtonya igũrũ, nacio thũ ciao nĩ ciameroreire. Ĩro ũcio mũriganĩtie kũu nĩ gũtharwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Kũu nĩ gũtharwo, kũu nĩ gũtharwo. Bwana asifiwe sana. Ndũgũtharwo nĩ Ngai ũtarũgamĩte wega. Ndũgũtharwo nĩ Ngai wĩna guoya. Ndũgũtharwo nĩ Ngai, Bwana asifiwe sana, utahandĩte wĩtĩkio waku kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na Bwana asifiwe sana. Thũ ciaku igũtigwo ikwĩroreire, no we nĩ woirwo nĩ ũrĩa wĩhi. Thũ ciaku igũtigwo ikwĩroreire, no we guoko gwaku kũnyitĩtwo nĩ Jehova Jireh gwa gũtigithũkania na ũru wa thũ ciaku. Ngai arokũhotanĩra. Mwathani arogocwo. He hĩndĩ ĩmwe ndarĩ na stress na nĩ ndĩ mwanake. Harĩ ũguo ngara, hĩndĩ ĩyo bara ndĩarĩ njake. Gũgĩkorwo he mwanake twarutaga wĩra nake wakomete thibitarĩ ya kũu Nguru Nanak. Na nĩndastressetwo mũno nĩ human resource manager ũrĩa wakĩrĩ igũrũ rĩakwa. Ngĩthiĩ kuona mwanake ũcio na nĩ andũmanĩire mũno, no Ngai nĩacokire agĩkĩmũhurũkia. Akĩnjĩra, ndagũthaitha pastor katũhoe hamwe. Ndageria kũhoya wĩra rũtha-inĩ ndiraheo. Ngĩmenya rĩu ngũkĩbanga ngĩthiĩ mathaa ma ranji, tondũ bara ingĩ ndũngĩhota, no nginya ũhũthĩre kĩ. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ anjũragia kĩ? Nĩ hete Reverend Rachel ũhoro wa mũtumia ũcio, arĩ human resource manager witũ. Ngĩigua nĩ ndatuĩka stressed, tondũ nĩndenda kuohorwo thiĩ ngahoere andũ mathibitarĩ-inĩ, no ndirohorwo, ndĩ muohe nĩ kambuni. Ngĩthiĩ gũkĩra hau Nguru Nanak, ndaiguire ngari yugĩrĩirie hũrĩte honi. Ngiuga atĩrĩrĩ, andũ nao rĩ, ũgũrũki wambagio marega kweherera ngari bara nĩkĩ? Na nĩ niĩ ndĩrahũrĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩreka atĩa? Ngĩona ndereba akiuga atĩrĩrĩ, we kichwa yako. Ngiuga atĩrĩrĩ, na nĩma mũndũ ũcio akĩrĩ mũgũrũki.
ararega kweherera ngari ĩno bara nĩkĩ makĩonanio na nĩ anga mwĩhĩre mwathani arogocwo mũthigari oimire kũrĩa gate-inĩ ya Guru Nanak ayuka akĩnjũria we kijana niki kiraguthumbura kimuri kwa nini sini wanapigiwa maoni hapa na magari na house key ngimwe nie ndirona andu magika atia ngeciria nao ni aguruki mwathani arogocwo ndangeciria andu aya mararega kwehera bara nio ngimera na maingi nyita mundu akingathiria bara no hindi ngimenya haiya ngiona haiya anga ni ndiguruka ni wira uyu mwathani arogocwo ngira Ngai njohora na ndikuohwo ni wira uria tondu ndona ni ugutuma ngue ihinda ritari ki ihinda ritari ikinyu ngari arugamagira haha ndereba karuta mutwe we ni mecirio tari ta makandu matikire hakiri na ndiga mere fiu mafatie ni kweherera ngari ki no ni nie ndirerwo mwathani arogocwo kwi hindi kinyaga ugakorwo wi ruo-ini ugakorwo wi thina-ini na Ngai atangitambũrũkia guoko akuhonokie kirindi gitingi kuhonokia. Bwana asifiwe sana. Na ndiagiĩkaga nĩ tondũ wa kũrĩa nyandĩkĩtwo wĩra, ndagiĩkaga nĩ kũgirio gũthiĩ kũhoera arwaru thibitarĩ. Na ndiaririkanaga atĩrĩrĩ onake mũnyandĩki nĩ arambata nyarabatara mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nigetha ũkinye level-inĩ ĩyo rĩrĩ na nigetha ũkinye harĩa ũkinyĩte ũmũthĩ rĩ nĩ harĩ thogora ũrĩhĩte. Ni hari thogora ũrĩhĩte na thogora ũcio ndũkaũneane moko-inĩ ma ndaimono. Ngai egũgũthara maitho-inĩ ma thũ ciaku ciĩroreire. Na thũ yaku ya mbere nene nĩ nĩkĩ? Nĩ gĩkuũ. Gĩkuũ gĩkoragwo kiumĩte andũ a Ngai thutha mũthenya na ũtukũ. Gĩkuũ gĩkoragwo gĩteng'eranĩtie na andũ a Ngai mahinda na mathaa. Rũgamai na igũrũ tondũ na mwambĩrĩria kũndora na tha. Mwathani arogocwo. Ati magicoka makĩigua mũgambo mũnene woima igũrũ wamera atĩrĩ ambatai gũkũ, magĩkĩambata meitu-inĩ magĩtonya igũrũ, nacio thũ ciao nĩ ciameroreire. Ngai egũkũhonokia gwĩ thũ ĩno yaku ya gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Ndaimono ikwĩroreire. Ngai akũhonokie. Ngai akũhonokie mĩrimũ-inĩ ĩno. Haleluya. Tondũ Ngai nĩ Nga. Bwana mwĩre nĩ ĩrarĩra wega thimũ ĩyo. Nĩrarĩra wega brother no rũciũ ukahoria. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũgũthara ũru-inĩ o wothe ũrĩa Saitani arekereirie. No ũkorwo rĩngĩ ona wohetwo meciria, no ũkorwo rĩngĩ ngoro ĩtukũyanĩte, no ũkorwo rĩngĩ wĩ ruo-inĩ, Saitani agakũrigithia agakuonia handũ he irima ta he burati, agakuonia handũ ha weherere ngari ndereba ikĩrumana onawe ũkaruma, no koiga nĩ mandũ matirĩ haki marega kweherera ngari nĩkĩ. Mwathani arogocwo. Mũndũ mũgima akang'athĩria ngari. Bwana asifiwe sana. Igũrũ rĩgagũthara gatagatĩ-inĩ ka ũndũ ũrĩkũ ũguoko ũkanyitwo guoko wega. Ndĩrakwĩra Washimeni oimire thibitarĩ ya Guru Nanak gũka kũngĩra barabara gatagatĩ, no niĩ ndethaga andũ arĩa marahũrĩrwo kĩ. Ngai nĩ arĩtũhonokagia kuri ũru wothe ũrĩa ũrĩathagĩrĩrio kũrĩ ithuĩ nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na Ngai arokũhonokia. Ngai ũyũ arogũthara. Ngai ũyũ arokũririkana. Ngai ũyũ arokũhotanĩra ũru wothe ona wana kũrĩa meciria ũkorĩrwo nĩ meciria nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Ngai arĩũkaga kũhonokia. Thũ ikũigĩire mũtego haha. Bwana asifiwe sana. Ũgĩthiĩ kũnyitio ũkoiga kaya andũ nĩ mategagwo ĩ rĩu nĩ ũyũ ũigĩirwo ũyũ ũkahĩtũ guoko kwa Ngai gwatambũrũka igũrũ rĩaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici Ngai. Ndaria wega wa Ngai igũrũ rĩao. Ngai warĩtie no koiga kĩrĩa kĩratũma twage gũkinyĩra kĩrĩa twĩrĩire nĩ gũthangania, nĩ kwĩrora, nĩ kwĩmena, nĩ kwĩnyarara. Ũtũheire kiugo kĩa mũmbi wa nyũngũ Mwathani kuma kĩroko. Ũhoro ũcio nĩ ũneneire meciria makwa mũno. Ndona twagaga twetagĩrĩra tuone nigetha tũigue, twetagĩrĩra ruo ruonekane nigetha tũhonoke wega, twetagĩrĩra ikuũ irekererio nigetha tumbũre tuge Jesũ nĩ Mwathani. No ithuĩ tiguo.
Ngai kigongona kia matu-inĩ twambararia moko maitũ na igũrũ twiga wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twetereire kũigua mũgambo waku, nĩ twetereire kuona hinya waku, na kĩrĩa tũgerete kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai nĩ tũgũkĩamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya, ndaria kĩrathimo kũrĩ atumia aya, anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ ona arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mwena wa online. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ngai tũteithie, Ngai tũthare, twanekora twĩ hatĩka-inĩ cia meciria ũgoka ũgatũhonokia, twanathĩrĩrio gĩkuũ tũkahatĩrĩrio mũno, wanatũthara, wanatũhonokia. Na rĩu Ngai nĩ twĩharĩirie gũgũtungata. Rekereria hinya wa Roho Mũtheru thĩinĩ witũ, atũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku, nĩgetha tũhote kumagaria ngumo yaku na twarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndĩgĩtigithũkanĩtie na mbara ciothe cia rĩera-inĩ, na ngagĩtigithũkania na ũũru wothe wa itũũra rĩrĩ. Ngakũthaitha wĩtĩkĩre gũgĩthara na gũkĩamũra, nĩgetha gĩtuĩke ihonokero. Isiraeli nĩ kũrĩ kĩgongona kĩrĩa mamũrĩte gĩa gũthiaga kũrutĩra magongona, na kĩamũrĩtwo nĩ ndungata yaku Musa. No kuo Samueli ahĩtũkĩire, no kuo kwarĩtio ũhoro wakuo nĩ Danieli. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. No kuo kwarĩtio ũhoro waku nĩ Daudi. Ngai rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Twagũtĩĩa mũno na twagũkumia na twakũgoca nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, ona nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Kĩrĩa werekeire kũnengera andũ aya, ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ manengere. Kĩrĩa ũharĩrĩirie kĩao, Jehova, ndakĩrekereria moko-inĩ mao. Kĩrĩa ũmaharĩrĩirie Mwathani, tũma metaũkwo na memenye, nĩgetha marũgame wega kiugo-inĩ gĩaku, tũrũgame wega ũtugi-inĩ waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Nĩ thengio Ngai, tumũra kanua gaku wĩre Ngai, nĩ njetereire Mwathani, nĩ ndĩharĩirie Ngai kwamũkĩra ũnene waku, kwamũkĩra ũtugi waku. Ndigũthangania rĩngĩ, ndikwĩnyarara rĩngĩ, ndikwĩmena rĩngĩ, ndikwĩhũthia rĩngĩ. Gũtirĩ mũndũ ũkũhana thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũkĩte wĩ mũndũ we, ũguo hana nĩguo ũĩkaine igũrũ. Wũkĩte arĩ we na nĩwe wetereirwo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ akwambararie na gũtũgĩrie maũndũ-inĩ mothe. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, ririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai, ririkana andũ aku Mwathani. Hinya waku reke wonekane, ũtorania waku reke wonekane. Kĩrĩa ũharĩrĩirie kũrekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ rekereria. Kĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa mũthamaki wa thamaki twĩrirĩirie nĩ gũgũtungata na gũikara njĩra-inĩ ciaku. Kĩrĩa twĩrirĩirie nĩ kwaria mũgambo waku. Kĩrĩa twĩrirĩirie nĩ gũtongorio nĩ Roho waku Mũtheru, nĩgetha tũrute na tũthomithie. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga nĩ ũrĩ hinya Ngai, na twoiga nĩ ũrĩ ũhoti. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhana twacokia ngatho. Thank you Lord. Nema wĩ Ngai, nema tũiga wĩ Ngai ũtahotagwo, tũiga wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ tũkenetio nĩwe, nĩ ũrĩa tũmenyereire na ũrĩa twaranĩte na ithuĩ. No twetereire Ngai, no twetereire mahinda-inĩ ma kũrĩkĩrĩria. Nĩ njũĩ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Mahinda-inĩ ma kĩambĩrĩria ũkoretwo ũrĩ o Ngai hamwe na ithuĩ. Gatagatĩ-inĩ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa ma wĩ Ngai, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Nĩ njetereire Mwathani wĩgocithie na ndungata ici, kwĩrutanĩria kwao ti gwa tũhũ. Nĩ njetereire Ngai wararamĩrie ndungata ici mĩhaka, twarana hamwe nao. Jehova macenjerie muonere wao wa maũndũ,
muthugundire wa ngoro ciao ucenjie no ugarure ni tondu ni uri tha mwaririe wao ucenjie Ngai ikira ciugo nditu thiini wa neme-ini ciao cia gukugocithia na cia gugutiithia guku muhuro uyu wa riua. Jehova mathare thu ciao ciiroreire mahotanire thu ciao ciiroreire mombe ringi ni tondu wi Ngai na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahona twacokia ngatho. Ithe witu uri iguru twagerera matuyagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtuhonokia ũtuhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Twarĩkĩrĩria ibada itũ ya hwaĩ-inĩ. Ngai akũrathime Bishop na Ngai agwĩke wega. Rũciũ ũngĩ nawe mũgeithie mwĩre nawe ũrathimwo nĩ Ngai. Geithia ũrĩa thutha mwĩre nawe ũrathimwo nĩ Ngai. Tucemanie rũciũ rũcinĩ tũgũthiĩ tũhurũke nĩgetha tucemanie rũcinĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Na arĩa marĩ online Ngai amũrathime, arĩa me mwena wa TV-inĩ Ngai amũrathime ona inyuĩ na Ngai witũ amwĩke wega na nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na tha ciake no ũtugi wake no nene wake. Koguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thaa ici nĩ mathaa arĩa marakoma mwathima freshena bas no gũkoma tũgĩe na ihinda rĩu rĩa kũhurũka. Arĩa tũrathiĩ na ithuĩ tũgĩthiĩ tũrokanĩre rũcinĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. Mbarikiwe, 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 mbarikiwe sana, ubarikiwe, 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 ubarikiwe sana, ubarikiwe, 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 ubarikiwe sana, nibarikiwe, ibarikiwe, ibarikiwe, ibarikiwe sana. Oh, ubarikiwe ukitoka, ubarikiwe ukirudi, ubarikiwe, ubarikiwe sana. Ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe sana. Amen. God bless you all. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako. Theophilus Church Jathaini mena mahoya makuhinga kuria na kunyua kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ ũgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. Mateithagio arĩa mahoyaga. Haleluya. Mena Bishop Rachel Wakuria. Wĩ mwega Ngai ithe,
we wikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki twaiga wĩ mwega. Jesu we ũrũgamĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe wĩ mwega. Roho Mũtheru wehokeirwo gũikara na ithuĩ gũkũ thĩ twaiga wĩ mwega. Nĩ twakwambararia. Nĩ kwambĩrĩria Monday ya tarĩki 6 mweri wa gatatũ nginyagia Sunday ya tarĩki 12 mwaka-inĩ ũyũ wa 2023. Ngai Mũtheru na wĩ Ngai mũnene, nĩ twagũthathaiya twagwĩtigĩra mũno. Wĩ Ngai ũtarĩ itherũ, bũrũri-inĩ ũyũ witũ nĩ tũkuonete. Nĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Ndukae kwĩrira gĩtũmi kĩa mũrũgu akue mũtharaba-inĩ, ndukae kwĩrira Ngai. Nĩ mahoya ma thikũ 7 ma kwĩhinga kũrĩa na kũnyua nĩgetha twĩthaithanĩrĩre kũrĩ Ngai mwene hinya wothe. Ũguo wahonokirie Nuhu marĩ 8, ũguo wamahonokirie, noguo kũhonokia, noguo kũhonokeria athuri aya, noguo kũhonokeria atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona noguo kũhonokeria kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Ndagĩtua thabina ĩrĩa yahonokeirie andũ 8, ĩno nĩyo kũhonokeria andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.